O rĩngĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha aiyũkĩtie gĩbarũa gĩa gũtwara mũrutwo ũratete mwĩhoko wa kũingĩra secondary ona thutha wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi Girls Nairobi, na akĩhũthĩra icoka cia thirikari cia gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũirĩtu ũyũ, augĩte iroto nyingĩ ingĩ nĩcio cironirie ũtheru wa gĩthomo gĩa secondary. Mwana wakwa nĩetĩtwo Moi Girls Secondary School ena max 320 na ndiarĩ na kĩndũ, no Ngai nĩanyonekanĩire. Ndĩigua gũkena mũno na gũcokeria Ngai wakwa ngatho. I would like to call upon the fourth estate to help us to identify whoever still has a child at home. I am hoping that within the next 2 days, Abelio, we should have actually mopped everybody. Magoha augĩte arutwo matanyihĩire 970 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 92% kĩa arutwo arĩa marĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ marĩkĩtie kũingĩra thukuru cia secondary itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na mwĩhoko wa thirikari nĩ atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩgathira nĩ magũkorwo makinyire gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa arutwo arĩa matigarĩte kũingĩra form 1. We have admitted 970,151, representing about 92% of all children, and I cannot hide my gratitude because between Friday and now we have added another 150,000. Kũringana na Magoha kaunti 11 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihotete gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari, amu nĩ ihotete kuoya ciana gĩcunjĩ kĩa 100% na oho imwe cia kaunti ici ikahota kuoya ciana makĩria ma iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kuo. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ woyani wa arutwo na gĩcunjĩ kĩa 127%, kaunti ya Nyeri na gĩcunjĩ kĩa 123%, kaunti ya Tharaka Nithi na gĩcunjĩ kĩa 116%, kaunti ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 111%, kaunti ya Kirinyaga na gĩcunjĩ kĩa 105%, na kaunti ya Kajiado na gĩcunjĩ kĩa 102%, o hamwe na kaunti ingĩ. Mimi napenda watoto na nikishaona watoto mimi napeleka shule. Magoha ateterithĩtie atĩ gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo kumwo kanya ga gĩthomo, na koguo frigisheni cia gũthiĩ nyũmba itiganĩte nĩguo kũruturura ciana iria itarĩ iratwarwo thukuru no igũthiĩ na mbere mĩena-inĩ itiganĩte ya bũrũri. The government is providing free day secondary school, and therefore every child who still has not gone to a school should actually go to the nearest day secondary school to his or her home. That child must not and shall not be returned home because of things like lunch money. We said let the children get to school first. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ maingĩrĩte kĩrathi gĩa form 1, thirikari ĩkiuga atĩ kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũkorwo ĩkinyire gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa arutwo arĩa mataingĩrĩte thukuru nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa arutwo 100% kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa Moi Girls Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.